Salimia hewani vizuri. Muriano apata. Muriano wapi? Ale ameja matigetonya. Matigetonya sio beja. Bisa beri tulio kerana huko. Na besiri ya modern ya huko hadi mogena muda manene. Mogena muda manene. Ndio kwa hadi mogena muda manene. Nitondo ona nini ngarata na ndio na maundu makiagira ndio na maundu makiagira ndio na maundu makiagira ateneigana maranyona wega neigana aposto muthenya waku agukane nituguthondeka umuthi ndireritwo ni Hezedumu no umenyo nawe uri umundu atiki muthenya waku ni ugukinya haha ndi na hiki tukwarĩtie horo wa raji nditiguo mutigeciria ndirariganĩrwo no ndĩraririkana Hezedumu nake mũrimũ na guo ndwetagĩrĩra nikaba twambe tũtindĩke ũrĩa mũrwaru aya matarĩ arwaru nĩmaga nĩmekũbanga thutha nditiguo ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ Ngai nĩahonoketie nĩanjĩkĩte maũndũ manene na nĩndĩrona nĩtũrathiĩ handũ hanene githĩ tiguo Apostle wiki tithirũ ndĩrarĩ kũrĩa Naikuru nĩtangĩtwo na mehia ma gũkorwo na mũcinga ũkarehwo nĩ andũ makaigĩrĩra hau rũrĩrĩ-inĩ handũ haha mauge nĩ rũrĩrĩ-inĩ makauga nĩ ndũrũa-inĩ morio kĩũria makauga wĩ ndũrũa-inĩ angĩ makauga wĩ rũrĩrĩ-inĩ rũrĩa ũngĩ wĩ rungu kaigua marauga nĩ andũ aya nĩ ta atĩ matiramenya ũrĩa mareka ngacoka ngareherwo aira a kũrutĩra wĩira mũthuri ũmwe wa mĩaka 86 ngacoka ngarehwo maitũ andutĩre wĩira ũrĩa aramenya nĩ maheni akinya hau arabĩnti areka atĩa rĩu ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ ona kuma hĩndĩ ya Jesũ no kwarĩ wĩira wa maheni na wĩira wa maheni mayarũgama hatirĩ ũhoro ũngĩrũgama hĩndĩ hatirĩ ũhoro wa maheni ũngĩrũgama hĩndĩ ĩngĩ na nĩndĩmwĩrire niĩ ndihana bangi ona gathigara ndirĩ ndagucia ndĩreka atĩa ona ũngĩndora twana tũtũ twakwa-rĩ bishop-rĩ tũtihana bangi kana tiguo no nĩtũhana gũkorwo mũndũ ena hakiri ya kũbanga maũndũ nĩwanyita na nĩkĩo ũraigua ngiuga no mũhaka andũ makorwo na kĩndũ mũhu ciamani ũcio wathiĩ ngiuga kũrĩa thiĩ ũcio ũretwo wa Gĩthae naumĩra twatũraga nake ũhoro wa Azimio la Umoja na andũ arĩa angĩ nĩmagĩtwĩraga ũhoro wa bottom up rĩu-rĩ niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ twamwĩraga mwena ũrĩa wa baba nĩguo-rĩ inyuĩ mũgĩtwĩra nĩ mwena ũyũ-rĩ rĩu kahinda-inĩ gaka-rĩ andũ makirĩrĩrie meke atĩa ũngĩrwo mathatũ nĩyo njega
uge kwenda na mbathi gĩtio thiĩ na mbathi ĩyo nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agakũiguĩra tha kana tiguo. Thĩinĩ wa Bibilia kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndakaire Jehova ongirĩrĩirie I waited patiently upon the Lord. Psalms 40. Nake Jehova agĩũka akĩnjoya akĩnjiga igũrũ rĩa ihiga. Ndakaire Jehova ongirĩrĩirie. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Psalms 37 wambere hau forĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, delight in the Lord because he's going to give you the desire of your heart. Nĩakakũnengera merirĩria ma ngoro yaku. We nĩkĩ wĩriragĩria? Nĩkĩ wĩriragĩria we mũhiki mũthaka ũũ? We mwanake nĩkĩ wĩriragĩria? Kĩu wĩriragĩria nĩkĩo Jehova agakũnengera. Nĩ Bishop ndĩna mĩaka 15 rĩ, niĩ nderiragĩria gũtuĩka chairman. Gwĩka kĩ? Na ti chairman wa maũndũ mothe, nginya gũtwara ndege, nginya gũtwara everything. Ona chairman wa andũ, ona mbũri na ngũkũ na everything. Makorwo nĩ maramenya kwĩna chairman ũrahĩtũ. Na nĩ wega tondũ andũ nĩ mamenyete ũhoro ũrĩkũ. Na rĩrĩa maramenyire chairman nĩarathiĩ igoti-inĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa cira wa maheeni, thigari 2,000 irarehwo cihinge road block kũu guothe. Tũrerire njanji niĩ ndigũcira. Ndera njanji nĩ acire na thigari icio. Ithuĩ tũrauma nja tũramberia gwĩka maandamano kũu. Ũrona mũndũ ũreka maandamano igoti-inĩ? Nĩ tũrekire. Tũkanageria gwĩka ũguo. Tondũ tũkanageria mũthenya ũcio. No maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩ Bishop twathire twacemania nake nĩmo maratũmire maũndũ macio mangĩ. Ũrathikĩrĩria? Ũmwĩrire haha atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno Bishop nĩagwetirie ũhoro wa Ecclesiastes 10:20 na niĩ ndageria kũmũthaitha tũcoke hau ũhoro wa 19. Ũhoro wa kĩ? Ndũrathikĩrĩria? Na nĩ hararia hakauga atĩrĩrĩ, irugagwo nĩgetha andũ makene. Nĩgetha andũ kĩ? No nacio mbeca nĩcio maũndũ mo. Na nĩ irugaga nginya hau ũguo Bishop ndũrakĩmenya atĩ thiĩ ũrĩe irio ciaku na ũnyue kĩndũ ũkenete na mũtumia ũrĩa wendete. Mũtumia ũrĩa kĩ? Ũguo rĩ, nĩ kũronania harĩa andũ angĩ makoragwo nangĩ, no nĩ ũrĩa wendete. Tinie ndĩrathoma, nĩ Bibilia ndĩrathoma. Ndĩranyita, tondũ nĩ Bishop wa mabishop rĩ, na nĩkĩo wonaga mbara ĩroreirie rĩ, niĩ ngũrũgama ũguo na wĩira, tondũ maguta ndĩ namo, na maguta marĩa ndongererwo haha, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia metha. Ndĩrakame. No indo rĩ, kamũira ndutĩte rĩ, mũgũciruta. Mũgĩkate? Ndigwĩciria harĩ mbiru ĩthiaga kũrĩhwo nĩ 1,000, 200, 300, 500, no nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũha maguta me igũrũ. Gĩtiguo, macani matirĩ na thogora mwega, maũndũ mothe ti me, na to gũkũ Kenya nĩ thĩ yo kũringana na ũrĩa tũrakĩrwo. Nĩ thĩ yothe rĩu mũkirĩrĩrie, tondũ ũkũgũra mũirĩtu thingirĩ na nĩwe wagĩka atĩ nĩgetha aciare, atuĩka mũtumia nĩ ũrĩ mũte, nĩ mũkirĩrĩrie, tondũ nĩ ithuĩ mwethurĩire maũndũ marĩkũ. Nĩguo kana tiguo? No rĩu rĩ, na ithuĩ tũtigũtiga kwaria. Niĩ ndũgamĩte haha nĩ ũndũ wa baba, niĩ nĩ principal wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, na twĩna ma-principal mangĩ hau marĩte raini hau. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, na angĩ nginya Mathakarwa. Andũ acio othe nĩ andũ a bata. Na rĩrĩa ũkuona andũ mena opposition, ũkamenya wĩna position. Ndikanwanyita.
Taru thĩinĩ wa position ĩno rĩ, no mũhaka akorwo na opposition. Na opposition ndĩagaga, nĩnyandĩke nginya Bibilia-inĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 16:9 ĩkwĩraga, behold, a great door has been opened for you for effective work, but there is a lot of mushrooming opposition. Ũguo nginya hĩndĩ ya thĩ kiumbwo rĩ, no kwarĩ na opposition? Nĩ gũgatiguo? Ona hĩndĩ ya Jesũ no kwarĩ na opposition? Ona Jesũ agĩciarwo bishop rĩ, apostle rĩ, na Reverend ũyũ nĩ mũthaka mũno nake rĩ. Ũyũ nĩ ndarĩ ũhoro ũyũ nĩ ndĩramũmenya. Nĩwanyita? Kĩndũ kĩega nĩ kĩega, nĩ gũgatiguo? No rĩu rĩ, ona gũtuĩka maathani nĩmeragwo Don Covet, nĩnyakagũra tũgathiĩ tũrũrĩrĩ. Rũrĩrĩria no nginya hihi hau rĩa bishop ũgatwarithia, nĩgetha tũrekerwo mehia maya, tondũ ithuothe tũrĩ ehia. Kana tiguo? Rĩu ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ nĩguo kanitha witũ. Tũkaiguithania? Na gũkũ nĩguo tũrĩthoma. Mũndũ ũramenya kanitha ũyũ no wake guoko igũrũ. Guoko igũrũ. Na no wamenya nĩ kwĩgĩta wegĩta. Kwĩgĩta wegĩta? Gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gũkũ. Wona no gĩcokia thĩ. Wegũka na igũrũ okorwo no wamenya kanitha nĩ waku. Na gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũhoti. Bishop nĩ ũgũtwĩta mũthenya na ndũgete Cedum na andũ angĩ haha akuga atĩ macagĩrwo kĩ. Mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ Apostles Day. Amen. Apostles Day. Tũke twĩkĩrĩre Bishop maguta, tũmũthĩnjĩre na tũmũcũgie kĩ nĩgetha maũndũ magĩre. Na rĩu tondũ maguta maya ndarathimwo, wone ngũthiũrũrũka maũtikene no ndĩna mũthĩgi. Ndĩna kĩ? Na mũndũ ũrarehe thĩna amenye mũthĩgi ti kũheo mũndũ aheagwo, nĩ kuoya mũndũ oya? Kĩ? Nĩ kuoya mũndũ oyaga no kaumĩria. Na gũkoraga mbere wĩna maũndũ marĩkũ? Na nĩkĩo ũrona makĩinaina. Bishop nĩkwenda ũige atumia arĩa mararuma anake aya maige mahoya-inĩ mwĩna apostle, tondũ atumia acio nĩ andũ a bata mũno, no nĩ mariganĩirwo nĩ kũmenya kĩrĩa mathurĩirwo nĩ andũ. Rĩrĩa maguta marathiĩ igũrũ matiraria, rĩrĩa kahũa karagũrwo ũru matiraria. Wanyita? Rĩrĩa maũndũ marathũka matiraria, no nĩ mekwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ watho ũrĩa wa mĩcuki ũcoke, anake arĩa megũkũ othe moragwo. Megete? Rĩu rĩ, makĩũragwo waku agũkorwo ha? Agũkorwo ha? Agũkorwo ha? Rĩu tiga ũguo marauga ngũ marĩ kenda, tũkũmaugĩra ngũ bũrũri mũgi? Na ndeithie mwĩre, William ndangĩenda ũhoro wa andũ ta acio atũrĩku, angĩenda andũ mararũgama na wĩira. Nĩ gũgatiguo? Niĩ ndingiuga ka mũndũ nĩ mũici, ka nĩ mũndũ nĩ njangiri, tondũ nĩ kũrĩ njangiri nyingĩ mũno nginya na ici na kĩ, othe matiakũragwo, nĩ agũtwarwo igoti-inĩ macirithio o kũringana na ũrĩa mũndũ ehĩtie. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Gũthitũraga anake acio ũiguaga mũngĩkĩ. Niĩ ndarĩ kuo ndĩ ciamani, na ndatonyete kuo ndĩ na mĩaka 15, na ngĩthiĩ nginya ngĩtuĩka field marshal. Ndĩ field marshal, tondũ ndĩramenya maũcieci me haha kĩ na andũ a gũtwara ũhoro, mũmenye ũrĩa mũndũ athiaga nginya ũgakinya rangi ĩrĩa ndagĩtĩrĩria apostle, ũgakinya nginya rangi ĩyo ya mũico ĩrĩa yarĩ na Kĩmathi. Rĩu roho ũrĩa wa Kĩmathi bado ndĩ onaguo na thairĩ ndũ. Ona thairĩ rĩu wĩna waku tũrakũhoreria roho ũyũ, nĩ wakuga ũthiĩ na mbere. Tũraiguana. Bishop nĩ ngwenda ũnjĩre, he kĩndũ kĩmwe gĩtũraga kĩhĩngĩcaga, na nĩ kĩahĩngĩcire Sulaimani.
Sulaimani ndamenyire kuria wendo umaga ona kuria ucokaga guthii na ndiĩ nĩkĩ ona niĩ ndirĩ ndamenya kuria wendo umaga ona kuria ucokaga especially ya muthuri na mũirĩtu na mwanake kuria wendo uma na uria ũngĩmenya agenda oi okende mũtie kĩndũ kuria umaga na kuria ucokaga guthii nĩ mũĩ ona wewe wĩtuaga mũhunjia rĩ na ndũrĩ wathondeka kanitha wewe no athikĩrĩria kahinda gaka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa maretĩkia mũndũ nĩ ciamani wa Mount Kenya region Gĩkũyũ, Embu na Meru na ndũrĩrĩ ingĩ ciothe na nĩtũraiguithanĩrie na apinzani arĩa tũrahũranaga nao manjeherere niĩ thiĩ na mbere na tũheane itio ndĩracoka ndĩratangatha mũcemanio kũrĩa Kabirũ-inĩ mũcemanio ithuothe he kĩmwana kĩ haha gĩgwĩtwo kĩha kĩmwana kĩ gĩtugu kĩrĩa ũkana Apostle kĩa mũndũ wetagwo Mũhĩko na ngĩthiĩ kampeni gũkũ Mũhĩko no andungatagĩra nyĩmbo na ĩno nyihanyihia nĩ no kĩmwana kĩnini kĩna mĩaka 25 hatiba nĩ ũrĩ mũndũ oe no anyonetie no ndigũtwo nĩ kũnini gũtwara kĩndũ harĩa nĩgetha mwĩke ũhiki wa kanitha brother no rĩu kũratuĩkĩre no mwaka ũruta igana rĩmwe nĩ ũkwĩna rĩu tũkiuga we ecendũmũ nĩtũgacoka kwa mwanake ũyũ tondũ mũndũ ũcio ambĩrĩirie nyũmba aramatiga nyũmba ĩtarĩ ndĩku tũkiuga na tũgacoka kũu tarĩki 3 tarĩki cigana na nĩ njũĩ aingĩ nĩ maregaga gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kaũndũ nĩũranyita aini aya nĩmekwenda mokĩre na marũgame wega na makainagĩra andũ nyĩmbo njega cia kũhotana ngĩrĩkia tondũ no mũhaka ũrute indo nawe tondũ nĩtũrakũrutĩire tiguo kahinda kanini ndahũrĩire baba tũgĩcanga hau igĩkinya no kwanĩrĩrwo mũngĩenda mũndũ ũranĩrĩra ageka kaũndũ kana mũndũ ũreka gĩko ona hiki wenda mũndũ ũratinda agĩkwĩra nĩngũkũhikia kana mũndũ ũrakũhikia mũndũ ũrakwĩra nĩngũgwĩka kaũndũ kana mũndũ ũreka kĩũndũ basi nĩniguo ha ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ haha niĩ ndikũruta kĩndũ andũ tondũ aya othe marandora ũguo ĩna nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩreka rĩu microphone ici no irutwo nĩgetha ndũrathiaga gwĩkithia harambĩ no rĩu ndĩrenda nginya kĩbungo gĩũke ha nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ Apostle andũ acio andũ anene mũno matangathire nĩ maruta 200,000 no hatirĩ ona 10 tondũ twarĩ ciringi nginya kuma hĩndĩ ĩyo ya mathiko ma Mũhĩko rĩu mweri ndũgĩthirĩte rĩu nĩtũkwenda andũ makaria na ciĩko rĩu rĩ andũ aitũ macini ici rĩ ndika no cigwara-inĩ hanini ũguo ngwenda atĩrĩrĩ